akiuga ndarwa ĩninagwo na igutha na gũtirĩ mũndũ wenda gũtũngana na nyoni njũru na nikio o mũndũ hĩndĩ ĩrĩa arethera mũndũ wake enda gwetha mũndũ ũrĩa aramenya ũyũ gũkua kũhona nĩwe tũgũikara nake mũndũ ũrĩa ugaga gũkũ nĩ kuongenjerwo mbui. Muthenya wa mũthĩ nĩ tũrehete ũhiki wa mwanya mũno, nĩ ũhiki wa nyũmba nene ya ũgĩkũyũ nĩrĩa tugaga Gema, kũrĩa tũracemania na mũnene na mwendwa wake Mũrugi. Tũgatuĩkania ng'ongo kuma gũkũ Nairobi ĩmwe kwa ĩmwe tũgatuĩkania Kĩrĩnyaga nginya kũrĩa Embu. Andũ a Embu mũrĩega. Tabarĩra nĩ thandĩ cia wendo gũkũ nĩ kũrĩa icarĩkaga rĩrĩa wendo wona wa mata kũmata. Ikunyita ũgeni niĩ Mũithĩra andũ wa Mbaria Hwaĩ Gĩthaku kĩa Wanjikũ Getwo Wahome wa Ndĩritũ. Niĩ nĩndakiuga ndĩkinyie gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ na ngona harĩa hena neti ĩcurĩtio handũ, ngona hena tũratũ. We nĩ ũkuona ũrĩa tũratũ tũrĩa tũrahenahenia. Tareke twambe tũmenye atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa watũma njũke gũkũ kĩroko gĩkĩ gĩothe rĩ no. Marĩtwa makwa njĩtagwo Mercy Mũrugi, ndĩ ndagĩtarĩ wa ũtheru. Rĩtwa njĩtagwo Lincoln Mũnene kuma Embu Tondores Pase na ndawĩra nĩ ta ndagĩtarĩ wa andũ. Mũrugi ngakĩonda mũthuri waku ndagakorwo na thĩna mũno, angĩkorwo ũkĩhana ũtarĩ rĩtwa rĩu rĩaku harĩ ũguo riko-inĩ ndona nĩ akwandandũka. Gakiona harĩa Mũrugi nĩ gũthondekwo arathondekwo, nĩ kũhakahakwo arahakahakwo. Ndaugire nyamũ ici ũguo cia airĩtu ici mehakaga foundation, na foundation ĩrĩa arũme tũĩ no ya gwaka nyũmba. Nĩ ndĩciĩkĩra research njoke ngũhe ũhoro wega wa nyamũ ici makoragwo makĩhakahakwo. No ũkĩragwo mwendi ũthaka ndacayaga. Nĩ wega magĩcoke matwĩre atĩrĩrĩ, muonanĩire kũ andũ aya? Twatũnganire na mũnene ndĩ handũ ngĩgeria nguo, ndendaga kũgũra nguo. Akĩngora hau, mũrata wakwa mũrata wake. Koguo angorire tũkĩaria hanini, tũtiegũcana tondũ tũtiarĩ arata. Mĩeri 3 after ngĩthiĩ ngĩrwara kuthi thibitarĩ ndakorire mũnene ũrĩa ndĩka ndakorire thibitarĩ. Koguo ngĩthondekwa kuma hau ngĩandĩkĩrwo cindano ngĩcoka. Noguo maugaga the rest is history. She was trying some clothes na rĩrĩa agĩririe nguo fulani ngĩmwĩra it looks good, and then she was a bit happy. And kuma vau ndavutire wosa namba yake through Joan nagia namba, then I made some follow up later. Nio twacokaga gũcemania baadaye okĩte thibitarĩ. Lincoln wahũragĩra thimũ maita maingĩ ngarega kuoya tondũ ndiarĩ decided. No kwĩndĩ twatũnganire tũkĩaria ngĩmenya nĩ mũndũ hana atĩa na tũkĩendana. Haya, rĩrĩa ndaigua ndarwara nĩ ndĩtia Piriton ndayo kwĩgwĩra mũndũ oho.
started with the dowry payments. Whatever nambire ngeta aciari yakwa na initially nambite go introduce Murugi gwetu muciĩ na kaka ni introduce kwa tatawe and the mother on the grandparents. Then after that ngeta aciari tukibi kwao tukira aciari yake the intentions yani nacio na matukaribithirie magiturugira tukinywa nginya gacai. Then when I said what I wanted in that family, nibo maukire makembera tuvange uria nguvata kugira ndoko moke kwao maranirie. Mbere muno nae na guoya githie ndiese mundu kou mbise munene mutheri ndise andu ni mambo satia koguo nathie mamu ake ai very welcoming and the aunt too. Koguo after na mamit ritaria mbere tukiaga ni ta family na makembo sawega na matiai na undu. Koguo after that I was very comfortable in that family. Ngona ngari guku ni ikinyire macuka ni makiarwo muhiki akirutwo na gukunja ni arutwo na rua ni amukuria kanitha ndiraigwa andu maihurite kuihura mamwetereire kuo. Muthenya wa wiki na ina tension. First ndi mumenyeru gutigira andu ndutire mawira makwa. Koguo ngivarirwa at first nina rigagwa kana munene mundu wa mawano ni ukire andu ni mevariria mundu airio ni murugu musiuria icio cionthe. No, I was quite excited tondu ucio wa muthenya umwe nese ndigacokera na wa muthenya wa gikeno maishari makwa. Akirikia kuingira ngari hatikiri undu ungi ni guthie imwe kwa imwe gufuruliza nginya kuria kanitha-ini kuria igongona rinyitagira thinga kuo. We nie ndirakwira guku ndiraigwa maundu ngamaka ati mundu akahurirwo thimu na ndaroya. Ndacoka ndamenya andu aya eriri ni madagitari. Dagitari umwe arahura thimu nake uri ungi ndaroya. Ukamenya atiriri uyu umweri ni mu patient ni atwika patient tondu no thimu arahura na ndiroyo ni another doctor. Uyu nake akona uria tondu ni atwika patient reke njoe thimu. Na nikio muthenya wa umuthi ni madagitari meri me nyumba imwe ngeyuria atiriri kana ni kanas kiuria kiundu kanjokerie ni amuthutha wa kavinda gakuvi tukorwo tukiingira itena ria keri matwire uria igongona ria uria bangitwo ona uri igongona riao riagemetio.